na kairetu kangĩ gakĩrĩ haha na oho ndĩrenda gũkũririkania rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrenda kuma ngaheane nduthi twamba twarie na mũgeni wakwa wĩ haha kĩrĩa ndĩrenda wĩke nduthi nĩ ithatũ na iria ndĩraheana no rĩu ndĩrenda Saturday nĩ ngaheana nduthi ithatũ no tigiti yo yaku nĩ gũkũingĩria thĩinĩ wa draw ya Pro Box kwĩna Pro Box njega ithuĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte na ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩke wĩkĩre tigiti yaku ya mbere ũngĩkĩra ya kerĩ rĩu ĩgagũikia nginya gwa Pro Box kũrĩa ndĩrenda wĩkĩre gĩbaũ gĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account number caria namba ĩrĩa ũgwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩciria ũhoro wayo just imagine no ĩkorwo wĩna nduthi na Pro Box he mũndũ ũngĩkorwo akũigana na no wĩtene nduthi ciakoragwo na arimũ na veterinary bas no hĩndĩ ĩyo njenga matiarĩ aciare ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga gũkũririkania nĩ atĩ thahabu nĩ maratwara andũ kuona mũgũnda mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa na Nyuki Sky Gardens iria irigicĩirio nĩ mĩkawa ta Olpajeta Segera na handũ harakwo kĩndũ gĩgwĩtwo mũkawa ũyũ kĩharo gĩkĩ kana Football Academy Samuel Eto'o Football Academy na ngũririkanio enderio na ciringi 140 igĩrĩra ciringi 50 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora mĩeri 6 maũndũ maku magĩre hũra namba ĩno 07 177 177 07 177 177 na oho twena mũirĩtu wĩ haha na nĩ agũtwĩra ũrĩa etagwo na ndĩrenda kũgeithia andũ othe a kũrĩa Gatundu North especially harĩa handũ hetagwo Mũtũma harĩa hangĩ he handũ kũrĩa kwa mwarimũ Mũirũ he headmaster wetagwo Mũirũ na nĩ arahurũkire arĩ kwetagwo Mang'u ya Mũirũ harĩa kwa Mũirũ gwĩkĩragwo uniform ya hanaga tarĩ ready na mwarimũ ũcio nĩ arahurũkirio mũthenya wa ira na Ngai arakĩũmĩrĩria family yothe Irene Shiro wa gũkũ na Shiro wa kũrĩa Australia Ngai witũ aromeka wega ndinagĩũka mathiko no niĩ ndĩragĩtũmire mũcumarĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 andũ nĩ marakĩgirio thank you so much ũndũ ũcio ũngĩ ngwendaga gũkũririkania mbeca niĩ ndĩraheana na ndĩrenda gũciheana na haha pole ndĩrenda kũheana pole kwĩ mama Macharia wa Magena ũrĩa woire kairĩtu getagwo wa Ngoi na Ndũng'ũ arĩa twanyitithanirie na andũ ao na magĩcoka former governor Waititũ akĩmahe wĩra na rĩu mũtumia ũyũ rĩ nĩ arakĩhurũkire agathikwo Tuesday kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Magena na matangatho macio nĩ twarĩkia rero nĩ njenga tume ngaheane nduthi no njenga no nginya tũmenya nĩ ũyũ woka kũndũ kũrĩkũ gũkũ ndĩrathiĩ kũheana nduthi njoke heane ciringi 100 njenga nĩ wĩkĩraga mbeca thĩinĩ wa nyamũ ĩyo M-Pesa paybill number 7575751 mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraheana ciringi 100 koguo ndĩrenda rĩu wĩikare ũkĩharakishaga tondũ rĩu ndĩroka kwambũra mũndũ ũmwe 100,000 ekũigua atĩa eterera thimũ yakwa rĩu tano ndĩrenda mwena ũrĩa ũngĩ na matawa macio nĩ tũkuga ũreherwo itawa rĩega tondũ nĩ rĩgũkũgũrũkia wĩ mwanake mũnini alright my sister habari ya wewe nataka ukaribie microphone na useme majina yako kamili tumekuwa na wewe hapa last time leo nataka nikupatie nafasi nyingine tuendelee hivyo mpaka siku ile tutapata watu wenu kwa majina unaitwa nani Susan Atieno Susan Atieno wewe umetoka wapi Nakuru umetoka Nakuru sehemu gani sehemu ya Ronda Primary sasa wewe mlikuwa mmezaliwa mkiwa wangapi wanne mkiwa wanne wewe na wao wengine mmoja anaitwa Gaudensia Akinyi Akinyi of course huyu ni msichana si ndio tunasema haya wewe mwingine mimi sasa ndo Susan Atieno wewe mwingine John Owino wewe mwingine Adhiambo huyo ni msichana sasa wewe ni second born mulizaliwa na mama anaitwa nani Mary Muthoni alikuwa umetoka sehemu gani ya Kenya sikujua kwa sababu alituacha tukiwa wadogo aliwaacha na mkiwa na baba yenu baba yenu alikuwa anaitwa nani Patrick Ochieng Patrick Ochieng ako wapi ako tu Nakuru ako Nakuru wapi ana mali ya kukaa yani
alipatwa na stroke, sasa ana mali ya kukaa, anatembea tu. Stroke ama depression? Depression. Kwa maana mtu akiwa na stroke haizi tembea. Si stroke, depression. Depression. Sasa anakaa tu, watu huwa anamuita jina lingine kama watu, kwa sababu saa tuseme tu ako kwa street. Wanasema tu ni wazimu. Na sasa wewe unamuona mahali huo unaenda kumuona pale kwa rei? Huwa naenda kumtafuta, jua kai pali pamoja. Huwa sana nenda namtafuta, ikuwe kibahati ni muone. Ama na anakufahamu? Kunijua ananijua. Na anakusalimia? Hadi ananiita jina. Huwa mnaongea na yeye? Tuongee na yeye sana, kwa sababu tena anaweza anza kugeukia mara anataka kukupiga. Sasa hiyo kitu huwa inakupeleka namna gani? Kuona baba mzazi yuko pale, yuko kwa street, ako na hiyo depression, na no gari muthuri ucio ni tukuro tumenye uria eguthie Mathare. Ucio turatigirira ni oka wega. Sasa wewe hauna uwezo wa kumpeleka hospitali? Sina uwezo, juu nenda na muangalia hivi nashindwa hata venye naweza msaidia. Anakulanga ukimpelekea kitu? Ukimpelekea kitu anakula. Kwa hivyo baba tunajua mahali yuko. Na huyo mimi pamoja na wafuasi wa Njanjo tutajua vile tutampeleka hospitali na atakuwa sawa. Si ndio? Mama sasa ndo ujui mahali yuko? Mama ndo sijui, na dada yangu wawili wengine. Dada sasa ni nani haujui? Gaudensia Akinyi na Adhiambo. Gaudensia Akinyi na Adhiambo. Alright, Gaudensia Akinyi na Adhiambo. John Owino unajua mahali yuko? Yeye yako. Wapi? Alipelekwa mashamba. Haya, Susan Atieno? Ni mimi. Sorry. Haya, ni hawa sasa watu wananiharakisha, sasa tuende tukapeana nduthi. Haya, ndio tulikanie na huyo. Sasa ningependa nikupatie tu nafasi uangalie pale, tutazama ile kamera. Nataka tu nikupatie nafasi uwaite hao. Mimi ni Susan, nimekuja kukutafuta mali huko. Hope na nisikia. Nilikuja pa last time lakini siku give up. Bado nimeendelea tu kukutafuta mali huko. Pia madada zangu kama mnanisikia, natamani kuwaona sana. Nimejaribu kuulizia lakini sijasikia mali mko. Imebidi nikuja hapa hivi Kameme. Tafadhali mali mko. Pia mnaweza kuja hapa tunaweza patana, natamani kuwaona sana. Na waambie unaishi wapi? Naishi Ronda Primary. Mama alituacha kama tukiwa wadogo sana, tukiishi side za sewage. Lakini saa hii nimepitia changamoto. Ninaweza tamani tu kuwaona, at least maisha inaweza rudi kawaida. Alright, thank you so much. Na mimi najua bado uko na ile roho ya kuwatafuta. Usikufe roho. Sasa nitaambia Nongaria kupeleka mahali pale ulikuwa, alafu tutajua vile utaachiliwa, alafu siku nyingine tutakuja, si ndio? Alafu baba tunaenda kumwangalia na tumpeleke hospitali. Sitakuwa sawa? Itakuwa sawa. Alright. Guku ni kwa Kameme kayo kamuige na ndirenda gukuririkania riu ni ndirenda guthie imwe kwa imwe nginya kuria kundu gugwitwo kuheana nduthi. Na nduthi ndirenda kumiheana kuria nja, na undu uria ndirenda wike ni kuingira thini wa M-Pesa paybill number 77892 account name andika na bairia ukuona nicio the most unique afu wikire givao giaku, na uririkane givao kingiwekira ekuingiria thini wa draw ya Pro Box iria tukaheana muisho wa mweri uyu ukite. Haya, riu undu uria ndirenda ndiu gwika, ndirenda kuma njike maundu meri matatu, heane nduthi njoke na riu ngicoka ndiroka kuheana ciringi 100,000 na 100,000 mundu eharirie tondu ni ndirahe andu umwe andu 8 na ngwambiriria na umwe. Koguo kindu kiria ndireka ndagika icio cia tigara ngiheana nduthi ngore wikirite 100 riaku thiini wa M-Pesa paybill number 7575751 account ni mandikaritwo Kameme, ucoke wikire 100. Alright, ndirenda riu nie kuma nguhengere nduthi na uhoro wigie nduthi ni wa icio
ciĩ harĩa thĩinĩ wa TV screen niĩ ndĩrenda gũkiuma nĩguo tũcemanie harĩa nja. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, ngũgũtigĩra gũtirĩ mũndũ ndatiga kũu ũmũthĩ, na reke njoe mask yakwa ĩtagwo baragumu kana barake ĩtagwo baragoi. Haya, rĩu niĩ ndĩkĩrĩ haha na nduthi nĩ ndĩraciona iria ibangirwo haha na TVS ĩmwe, ya kerĩ na ya gatatũ. Na habari ya nyinyi, mũrĩega, ũhoro wanyu? Ndĩrenda gwĩta ehotanĩri mũndũ ũrĩa wothire oke arũgame, twambĩrĩrie ladies first. Mwarĩ wa ithe witũ. Haya, dada yetu, habari ya wewe? Haya, sasa nataka ukuje na kupatia nafasi. Haya, mwachilie mtoto, anaweza simama? Mwambie simame. Sasa ningependa sasa nikupatie nafasi, chagua nduthi moja sasa. Yako ni gani? Basi simama hapo. Haya, karibia hapa karibu na mama. Wewe unaitwa nani? Monica. Monica nani? Mutheu. Monica Mutheu. Wewe unashiriki katika how low? Huwa nashiriki katika how low. Sasa wewe uliweka pesa ngapi hiyo siku? Niliweka pesa mingi, lakini ni 20 kama karibu 260. Alafu sasa wewe pale kwa account number ile sasa iliweza, sasa ile yenye iliweza ni gani? 4395. Kisha sasa ukapigiwa simu. Na sasa uko hapa. Kwenu ni wapi? Nakuru. Nakuru pande gani? Hapo tu town. Hapo tu town. Nduthi yako sasa ndio hii. Ndio hii kabisa. Sasa unasikiaje? Furaha sana. Hebu salimia watu wa Nakuru alafu waelezee vile ulifanya. Habari zenu. Hii mchezo si mgumu hivyo. Una bid. Unatuma shilingi 20. Wape bill number gani? 777-398-892. Account name uliweka gani? Unaweka hiyo bid yako. Wewe uliweka bid gani? 4395. Ulitoa wapi? Kwa mzee wangu admission number yake. Admission ya namba ya shule? Ya shule. Yeye ndo alinipea, nikaniambia tubidi hiyo tuone. Kwani yeye bado yeye anasoma? Hapana. Hasomi. Sasa huyu ni nani? Huyu ni kijana wangu. Wa ngapi? Wa kwanza. Wa kwanza. Haya, sasa si usalimie mzee na alafu umtambue, umwambie na admission yake iliweza. James kwenye huko. Yaani huwezi muita jina yani yenye James kwenye huko. Huwezi muita kitu kingine yani jina ingine yani romantic ya. Babe kwenye huko. Admission number yako imeweza. Kabisa. Alafu mwambie sasa tunampelekea nduthi. Anataka ukae tu hapo, usimame tu hapo. Sasa nataka nikukabidhi funguo zako za nduthi. Officially ndio hizi, ushikanie na kijana. Hii ni mwaka ya baraka, si ndio? Alafu sasa tuingize hapa. Si ndio hiyo sasa? Inawaka. Haya, tuone kama inaguruma Tuone kama inaguruma. Inagurumishwa wapi sasa hii? Si imeweza? Imeweza. Kabisa. Alright. Haya, tunataka kumkabidhi mwingine. Oxioge emwe na oliko. Ladies first. Ono ya wathire nduthi? No. Newe. Aya, ndĩrenda tũmenye no ehoragĩrio kũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ĩrakenegena rĩu mũno. Pass. Aya, tũgũkĩmenya ya tũgũkĩmĩhoria. Oh, sorry, nĩ ndanyita. Alright, ndĩrenda tũthiĩ he mwarĩ wa ithe witũ, lakini wacha tupishe wale wengine njia. Aya, waweze kupita ili tukaweze kuendelea, na tuko na mwingine hapa from Meru FM. Haya, pia tumpishe njia. Haya, mwarĩ wa ithe witũ mwega? Niko wega. Jesu nĩ mũrĩithi? Polisi yake. Tũngĩũka. Ni wega ma. Wewe nĩ gũthekerera ũrathekerera ũyũ nũ ũragũthekerera? Ndĩ mũthuri wake. No ti mũkũrino. Wagĩthoma no ti mũkũrino. Rĩu wĩtagwo atĩa? Citagwo Esther wa Rũgũrũ Kinyanjui.
Rĩu nduthi nĩ wa ĩno. Ni wena. Ũraigua atĩa? Rĩu wega ma. Rĩu ngoro wega. Warutire namba kũ cia kũbidi? Nĩ mũthuri wothĩte ahũthagĩra thimũ yakwa. Koguo we mũndũ wa kĩara gĩa gũtonga. Nĩ wa kĩara gĩa gũtonga. Rĩu nduthi mũrenda gwĩka atĩa nayo? Nĩ tũrĩrutaga wĩra wa tondũ nĩ ngĩrĩ na ng'ombe, nĩ ngĩrĩmaga. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ mwena wa Nyandarua. Handũ hetagwo atĩa? Hetagwo Surumak. Atĩrĩrĩ, gũkũ gũtarĩ bara? Gũtarĩ bara. Itũũra no ngari ndĩronire reke ngwĩre andũ marethondekera bara ndirarikana ũrĩa haretwo. Gwitũ nĩ mageretie gũthondeka. Ti gũthũku mũno. Niĩ ndamũrathimĩra nduthi ĩno ĩtuĩke ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Githĩ tiguo? Service yanyu ici mwanengerwo nĩ mani nyarĩ. Githĩ tiguo? Thank you. Mũkwĩra andũ arĩa Nyandarua atĩa? Tũkũmera mothe haũrũ nĩ tondũ nĩ gĩũthi kĩa ma na andũ nĩ marehotanĩra nginya nduthi. Alright, ũcio ũngĩ nake mwena ũrĩkũ agĩũke mũndũ aikare he nduthi yake. Ikara wau harĩ nduthi yaku. Jambo. Wĩtagwo Robert yu. Rũrĩra. Kuma kũ? Kuma Mũrang'a. Alright. We nĩ ũthakaga mũthako wa hau low. Rĩu rĩ nduthi tu wa ĩno ndĩrenda gũkũnengera hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩno ĩna wĩra mũingĩ nginya wa delivery. Alright, we mwĩroreri wa Kameme TV ndĩrenda gũkũririkania ũkaingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777-892 account name Salia Nyaberia ũgwĩkĩra ndĩrenda sote tupunge mkono hivi na tuge haulo me chonjo. Githĩ tiguo? Githĩ matirĩ chonjo? Alright, thank you so much. Ndĩrenda gũthiĩ gũcoka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo studios ya Kameme FM tondũ tũrenda gũthiĩ bureki oro hanini TV no nĩ ndĩrenda ngĩcokereria rĩu ngĩcoka ndĩraheana rĩu mbeca 100,000 kũrĩ andũ arĩa mekwĩhotanĩra na ndĩrenda wĩkĩre igana rĩaku thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Rĩu ndĩrenda wĩikare gathimũ gaku ũgĩkaroraga oro ũguo. Wona namba ĩrigĩtie na 01 ũmenye thigania katĩ. Alright, thank you so much. Rĩu niĩ nĩ gũcoka ndĩracoka na nũngari rĩu rĩ nĩ waruta mũgeni ũrĩa witũ. Rĩu hena kĩrĩa nĩ wĩkĩte atĩ nĩ wĩokĩre kana kega na wĩ smart mũno nĩ wega ta geithia andũ akũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩa Waroga ũmere wĩ chonjo.